Ngata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na ithane ria kinya rira ngukwirire ni tondu ni ngukwirite ati twaingira gicunjini gia gatatu ni ngukorwo gikurehera mugeni thiini wa studio na mugeni wakwa ni arikitie gukinya na gakiingira thiini wa studio nigetha tumumenye tuigue uhoro wigie wiini wake na muturire wake tondu ni ngwiraga o mundu ni akoragwo na karugano gakuririkania guko ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na yo tabarira ni ya gukenga ikuhege mwihoko na kirigiriro na igatigirira no amenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ona mugeni wakwa muthenya wa umuthi ni njui kiugo kiria egukuhe ni gigutuma ugie na kirigiriro na ni gigutuma ugie na mwihoko tondu onake ni njui ni gathabari athiete kana ni karugendo karaihu we kuma riria ambiririe kwenda guka guku gwa Gikuyu TV na riu tondu ni okite ni gukorwo akiaria na agikwiria onawe wiriragiria undu uria wothe wiriragiria onawe no ukawamukira ni tondu wa kwihoka Ngai gakuririkania ati 0721890311 niyo namba iria ungituma ndumiriri nguhi nayo kana uthie kwa Facebook utwaririe kuhitukira page itagwo Gikuyu Television na kuririkania ati wa YouTube ni tuonekaga ungithie kuona kwandika ritwa Makombe Pilot ukore channel ya Makombe Pilot ucoke usubscribe nigetha ukonaga tabarira ciothe cia gukenga riu korwo wanjitikiria no nyita mugeni wakwa ugeni na ndamunyita ugeni ni agwicoka agitwira maritwa make na kuria akiumite na ningi tukimumenye makiria mundu ugwita githuku kwero atia ni kwega muno karibu wa Gikuyu TV asante sana thank you muno tondu wa guka thank you muno ndakena muno ona ni ndakena ni tondu wa gutucerera ni tondu gwikundu kuingi muno ngithire na mihango no miingi no riu watu itua ria gucera guku gwa Gikuyu TV koguo undu ucio ndirawoya na itheru na nikio ndagikwira ni ndakena muno ni tondu wa gukuona na ni ngoragwo ngimenya mugeni akoragwo akuite maundu mega na maundu ma kirathimo na tondu andu aya ni kumerita hau kabere ati ndina mugeni ri ndiambe umageithie wageithie mwiroreri wa Gikuyu TV umwire maritwa maku mothe na kuria umite karibu mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia muno o hari uri ni ndiracokia ngatho ni gukorwo guku gwa Gikuyu ni gathabari na kuretwo gekanene gukinya guku na ni ndiracokeria Ngai ngatho maritwa makwa njitagwo Githuku wa Rusi ndi muini na no njitagwo MC Chonjo kuria Mombatha ni kuo ngoragwo na ni ndirakenera Ngai muno ni gukorwo haha TV ino ya Gikuyu ni tumiendete ni TV ithiete kundu kunene turamiona Mombatha wega no horo cio ni uratukenia muno ngakena muno ni tondu wa kwe ujiroreire ni ndiramenya he maundu maingi muno ugucemania namo kana uguthikiria kuma kuri nie twarane o uguo ni tondu Ngai ari hamwe na ithui amen ya kurathime thank you muno ndakena ni tondu wa gutambura andu a Mombatha kuria gicua-ini ni kundu ndari miaka-ini ya 2000 na umwe ndakoragwo kundu gwitwo Mombatha atura maingi muno Mishomoroni, Baburi, Mtwapa ndikarite na no ndikarite kundu gwitwo Kongoya ni kutuguraga Kongoya ri nditumiwe muno na ni ndaceraga itura ritagwo Nyari riu nani nguhaniririe na Nyari riu kuria njikaraga ri ni hakuhi na Nyari ndaceraga handu hetagwo Kigothos okay twamanyanite na mutumia ucio na ni ndagicera mukawa-ini ucio na ni ndakena ukite guku ukarugamirira andu a Mombatha na no twambiririe haria Kihumo tumenye Githuku wa Rusi atanathie Mombatha hihi aciarirwo Githuku wa Rusi atanathie Mombatha aciarirwo itura ria Nyandarua handu hetagwo Murungaru Murungaru nikuo ngoretwo njiarirwo na nikuo ndarereirwo na no kuthomeire niguo gicagi kuria Murungaru gukoretwo andu aria marereirwo icagi ni gukoragwo na mathina maingi mundu agikauma gicagi akinye riu hari andi ni maundu tugereire maritu ni nguririkana ni nigetha kure ni ndajiririe wira wa hema wira maingi ndutite na naruta wira wa haria Soko Mjinga na natwara waru hau na natwara njugu na thima haria Soko Mjinga handu heho muno handu uthiaga ugikirirwo cai unywe haraka ni ukuhe ni tondu hakoragwo hehahe muno ni ndarutirie wira ucio no gikinya handu ukihana ta ware mari kurituha gicoka mucii ngiambiriria wira wa kugura waru undu gwitagwo ndunyu njiru ngatwaraga Naivasha karagita riu ngathie na gukinyia waru icio ti ati ni kwendio rendio rambiriria riu ningi kurura na waru na maithikiri
ugagitinda na ngengere ugikihura muthenya mugima ugatinda ukihura ngengere muthenya mugima twarutaga wira ucio na muthuri witagwo Karanja tukoragwo nake Mombatha muthuri murata wakwa muno niturite thina nake na Ngai ni mwega ni mwihokeku ni tondu riu he handu atukinyirira thutha wa kwendia waru ihinda iraihu ni ndaiguire ni ndanoga muno twacirutaga handu haraihu ni uyu oko ni wanathi Murunga kundu ni thiangite muno Murungaro ni nyonetio ni mundu ogwitwo Pastor Gitahi aciarirwo na kou ni murata wakwa na tondu twi ndugu ana andu ara matura maingi muno na kou na ndigikuwi ona ndunyu njeru ni njui ndunyu njeru ni kuo twaguraga wa na twatwaraga Naivasha na maithiki urakua marebe 8 marebe 7 uguo muthenya wa kugura cirehe Murungaro ni muthenya tofauti na gutwara niguo riu hindi imwe ni twarutire wira ucio ihinda iraihu na hindi imwe maithikiri yakwa ni athirire briki tugiuka kuringirira Karati nigetha riu twambate uringe bridge ya Karati hindi yo twina muthuri wetagwo Kagunya ni murata wakwa muno ndamufundithagia kwendia riu waru riu maithikiri yake ari thutha na nenda marebe 5 tondu riu maithikiri ni ramina ndatwarithie na Karati ti handu he kaharuka koru hena kaharuka na wakinya haria ruini hari na karuru kwaruo kaharuka kaguthi wa batite twathia na speed nigetha uthi wa batite ni muthuri ucio riri ahitukire mbere ri maithikiri yake ikimuinia na waru bara nani ndi thutha ihinda ritari iria ihuta ndagika igiri ni twagwite mugwire munene muno o inyueri na tukaragana bara na waru wika kwa igatapaka bara yothe riu ni riria ndokirire toneta gukira ndokirire niguo ndonire barabara iyurite manyoya ma nguku na ni waru gukuite riu ngirigwo atiriri manyoya ma nguku na waru cio kanirwa kumbe mwanake ari na magoti maya makoragwo mema mitupa igoti riu thiini ri riari na manyoya ma nguku koguo riria agwire ria kurutuka ritigithukire ndikugite ni kiama kiaringika acha waru ciatuika nguku acha riu ni manyoya ma nguku ndokirire ngiona riu uhoro ucio gitucanganya kumbe ni igoti riake ritarukire onake ndaramenya riu mundu agigiuka mundu watui na ngari agiuka maithikiri ciari thuku waru ciake iyurite bara ito ciari thuku ri agigituoya agigitutwara Naivasha igithondekwo riu ndari mucuno rake hurake muno riu ndakinya Naivasha ndawire Ngai ngimwira uhoro ucio ni ndaigua ni wandituhi niguo kiona ni kwenda gucenjia muturire nyambe ngacaria handu hake niguo ndagiciririe twina muthuri ucio wetagwo Karanja nake ari mbere ona namenyire ni twagwa twethire nake endia na togutiari thimu tutiari na thimu tutingia wasirie ni twacoka Murungano ndamwirire nie ni ndaigua muturire uri no wano ni mwacoka Murungano na wamwira muturire uyu no wakonogi ni wano tambe twikirira gatithia hau ni tugucokereria mwiroreri turathi na mbere wega na tabarira ya gukenga guko ni gwa Eko TV mururi wa Mugikuyu na ngwira tabarira ino kuhega mwihoko na kirigiriro na igatigirira no amenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi hau twatigira no ho tugucokereria wona twacokereria nigetha tuigua atiriri ni atia hihi muturire wacokire ugicenjia thutha wa mundu uyu gukua ngoro na kuigua muturire ucio no wa munogia kugiraga waru na maithikiri na gutwara thoko o muthenya undu ucio no wa murituhira nie ngetwo Makumbi Pilot ndugathi haraya ni tugucokereria thutha wa kwirorera rwimbo rumwe ruinitwo ni mundu ogwitwo Githuku wa Mbici. Ngatho cia mwanya wiroreri turathi na mbere wega na tabarira ya gukenga na ngehoka ati ni urathi na mbere ugikenga gathi tondu gutiri kindu kiega ta kindu kirakuhe kirigiriro ni tondu ni njui ati ona ni uragia na kirigiriro ona mundu gwitu Githuku ataturekirie rugano rwake ni uragia na kirigiriro ni tondu riu ni acenjetie muturire na agatuika muini na agacoka akahota gukinya guko gwa Eko TV no ni ngwenda athi na mbere na rugano rwake nigetha tuigue haria agarukiire na agicoka agituika muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani mundu gwitu Githuku tani tume haria wanogerio ni muturire ucio wa gukua waru na gutwaraga kwendia ni atia weciririe kana ni undu uriku ucio wokire meciria-ini maku ni Makumbi ndeciririe muno na ngĩigua muturire uri gucenjia niguo na tugithie Mombatha
twina muthuri ucio wetagwo Karanja na twakinya kuria nakuo no kwarituhire tondu ti kundu niguo ukiambiria wira wa kwendia macuka ni njandikitwo mukawa ni nduikite conductor ni ndarihagia kuma Mombatha guthi Mtwapa ni ndutite wira wa mari ni ngoretwo ngereire karinda-ini ka muthemba riu kuma hindi iyo twakinya Mombatha ithi ngiandika wira wa mukawa kundu gwetagwo Kenya Port Authority indo ciukaga riu shift yakwa yari otuku na thutha wa kuruta wira ucio thutha wa ihinda iraihu niguo riu ndacokire kiambiriria riu mawira makwa ma muturire wa kawaida kiambiriria kwendia tuindo mari uguo no riu thikũ ici riu nyendagia indo cia hardware-ini no thutha wa muturire wakwa kuritwa ndakorire my bishop wetagwo Samuel Njuguna koragwo niwe munene wa kanitha wa Heaven Ambassadors Gospel Church International na akihoera ihoya inene muno niguo na kuma hindi yo muturire wakwa ndi Mombatha ni wacenjirie riu kundu kuu no kuo ndagithire muturire wanjiriria kwagira kuma hoera maundu makiambiriria riu gucenjia kiambia kwagira kiambiriria kugea na mbeca kikohiki kihikia mutumia wakwa wetagwo Rusi na twina twana twiri riu twaria getagwo Devi na Isaac na muturire riu kiambiriria gukorwo ni muturire ni wanjiriria kurugama thutha wa mahoya na thutha wa kwihoka Ngai koguo mahoya ni marutaga wira munene na andu aria matetikagia mahoya ni maragia horo wa mahini niguo tondu ni haria nginyite tona ndakinya kuria mutu ni warehete thina ngeciria gucoka mahoya nimo manjokanirie nginya hau nginyite niguo nduritio ni mahoya na thutha wa kuhoerwo umuthi muturire wakwa riu ni njokaga kuona ni urugamite na njira thank you muno mundu gwetwo Githuku tatwire atiriri wini naguo ugukira hakana ni hau kwambiria kuinira wini gwenda kuga makumbi kiheo ni Ngai uheanaga niguo na iheo nyingi Ngai no akwihokera iheo nyingi niguo ukiugo kia Ngai kirauga thiini wa ibuku ria Jeremia he handu etire Jeremia akimwira Jeremia agitoni ta hari na kamugucanio keho kinya handu Ngai arakinya akamwira nie ndakui ona wenda hanyukwa no ni kwirwo kiugo kiu ni ta mundu mariti ihinda iraihu no na ni ta mundu arageria riu kugucania ni mundu urerwo ndu akahuthia karega akagucia riu Ngai ni aheanite iheo cia mithemba mingi na kuri andu mahetwo ona iheo ithatu inya niguo kuringana na kwaga mundu ti wa wira to Jeremia ri arero ni ndakuona wenda hanyukwa ona ciugo irio ri aragia ni nikugwikira niguo koguo na nigwaga ndi mwana na Ngai andu aramwira atiriri ona ndugacoke kwita mwana to nie ni nikui niguo ugu iheo icio ciaringanagiririo hindi iyo ri ihinda-ini riri ni ucarie no giginyane na hinya niguo nie ndi kuria Mombatha ndi mutongoria wa praise and worship team ni ndokoragia praise and worship team ndi muini wa nyimbo ona ici ona kigoco ngenda tuine kigoco ni tukuina ona ndi mundu ukoretwo muini riu ndaiguire hindi mwe Ngai andeithia kuina na kuhe mundu uria twinake kirigiriro niguo na niguo Ngai ekirire nyimbo icio ciakwa na akinjiriria guciandika kwandika rwimbo ni undu muritu wi Mombatha ndi Mombatha riu niguo ndambiriirie kuina kwa album ya mbere ndainire ikihana ta yathie kaundu ikihana ta yathira riu ino ya keri niyo ndiracoka Ngai arandeithia ndirameina na ndirona album iyo nayo Ngai ni andeithĩtie tondu ni ingirite muno niguo na Ngai ni mwihokeku mahinda amen taturirikania ya mbere wa minite iyo wainite mbere yetagwo ate iyo ndainite ya mbere yetagwo ni kunyitirira kunyitirira unyitiriire twainite na mwanake wetagwo Muiruri Njoroge nake no muini riu twainite nake twi combine riu yaikara ni aregire guthie tondu riki ni undu wa gucunwo ni indi ni reko na ruri cionaga mundu biu ikiaga guthie riu gigikara uguo no Ngai ni mwega ni mwihokeku riu ndiracoka ndiraikara tondu naguo uini no muritu kaundu ndiracoka ndiraikara riu ndiraina nacio nyimbo riu ndinacio ihinda-ini na uracinire mwaka uyu kana wainire mwaka uri ndainire mwaka uria urathirire mwaka wa 2017 mwaka wa 27 ni rwimbo rwetagwo atia rwimbo ruu rwetagwo no ngakinyanira rwimbo ruu ri tatariria hanini tu no ngakinyanira no ngakinyanira ta kuga atiriri rwimbo ruu ni rwa kuhe matumaini rwokire riria Musa ndungata ya Ngai ahurukire na akihuruka uhoro hamwe na maithe niguo uhoro ucio wari thiini wake nioire Joshua muru wa Nuni na akimwira uhoro uyu tondu no akinya haria uri na ciana ici ni ciakinya na bururi uria ciathiaga itiakinyite ri niguo
we ni wo gucitwara niguo uguo ni aramwariria kamwira ri wikire hinya no tuike njamba na wikire hinya umenye ati ciana ici we ni wo gucikinyia uguo rwimbo ru rauga ati iria Joshua oire ciana ici heciugwa araririo ni rwimbo ruthikiriria ni ukuigua ati erirwo ya ciana ici no tuike njamba na umiririe na gutire mundu ona omwe ugakururuka. Thank you. Twaigua thina uria mwagereire wa ina album ya mbere no riu ino yake ni ndoraiga ati ni ragukenia no kona ni guthie handu mundu wothe wi mathina ndwaga gukorwo wina mawega thina waguo. Hihi ni wega uriku ungiuga kuma watuika muini na wa record nyimbo ciaku ri ni kaundu kariku ungiuga kana ni hawini ungiuga gutwarite wini ko hita-ini ri makumbi ni muini ni ekwendwo aroro tondu Ngai no nyende Ngai tondu Ngai ni mwihokeku na no tuteithie ithuĩ taini Ngai aikire ono ko ni government tondu government ina hinya wa kujiga ya fati niguo te wini uria wiku kwina andu mainite tuinite wega no ni urakora ringi na ringi ni urakora anyimbo iria turaina irorira moko-ini ma andu angi niguo citiratuteithia niguo ugakoraga kwina maundu mbeca yaku niguo gukinyire hena andu angi taneraria ugakora kwina maundu mangi marathie ku gatagati maratara tuteithia taini niguo uguo Ngai atuteithie onogo ni government yikirire tuteithio onogo ni nyimbo cia kwa ndihotaga gwi controlera nie mweneri ndio ndi controlere no itie uko kwina andu mega tagati mbeca iyo ngigega gukinyira ri urakinyirirwo ni mbeca nini citangihota guteithia ngetha betwikiria miroreri turathie na mbere na tabarira ya gukenga na no guikiria o hanini tu no ni tugucokereria wona twacokereria tugukaikerekania ria mwisho nigetha tukiigue githuku arusi ni kiugo kiriku angituhe tondu ni njui ni ari na kiugo kia mwihoko na ni njui agitiriha no aritwira kaundu ga gutuhe kiirigiriro na mwihoko na tumenye ati rucio ritu ni rwega kuri umuthi nie ngetwa Makombe Pilot wa Eko TV murori wa Mugikuyu. Kaba cia mwanya we urathi na mbere kunyitanira na ithuĩ thiini wa tabarira ya gukenga na riu ni kurikiriria turarikiriria no tutanarikiriria mundu ugwitwo githuku wa ruci ni egutwira kiugo giake kia mwisho na ni egucoka agitwire kuria onekaga ungiuka kuria Mombatha ungimuonako kana hihi ni akiri namba ya thimu iria angituhe guku mitambo-ini nigetha twagithie Mombatha tukamwetha ni tondu ona kuria andu aingi muno mangikienda athie kanitha-ini kwao nigetha agatwike kirathimo kuri ashirika koguo mundu ugwitwo githuku tutanarikiriria ri hekire ko kuriti hau kabere ndakwira atiriri mundu wothe wi moritu ri ni uri kaundu mundu angiganira ke kamwe ona ko ni kanini na niko kwenda ututaririe kwa njira nguhe muno tondu tutire na ndagika nyingi hihi ni kaundu kariku kau ungiuga ati buini hihi ni utumite ni ukuhingurire murango handu kana he handu gukinyukithiti ni ndiracokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa wini wakwa wini wakwa no nyambe njuge niguo tumite nginya guku Gikuyu niguo na ndiracokeria Ngai ni gukorwo haha niguo ningoretwo ngiingira kundu kuingi ni undu wa wini wini wakwa ni ututite handu na he handu undwarite niguo tondu tigane wini thikiri haha niguo uguo ni ndacokeria Ngai ni undu wa ngatho ni undu wa wini ucio na ni utumite tumenyane na andu aingi ni utumite menyeke muno kundu guthi kuria thiaga kuina andu aingi ni maranjita no kona wini wakwa ni utumite thame handu na ngaikira handu ni ndacokeria Ngai ngatho. Thank you muno. Na ingikuhe kanya gaka ni undu wa andu aria mendete nyimbo ciaku kuri andu meroragira nyimbo ciaku kuri andu moe nyimbo ciaku kuma o riria wambirie kuina na kuhitukira mitambo ino ya Gikuyu TV kuri andu angi mathi na mbere na makienda nyimbo ciaku riu koguo ni wongerera macambiki kuhitukira mitambo ino andu acio othe no nyende gukuhe kanya tu o ka nuthu ndagika ukaundu ungimera tene macambiki maku mwe macambiki makwa rwimbo rwakwa ungirwenda kuruona tondu thaa ici CD gukukinyira ni hinya no uthie YouTube no wandike Githuku wa Ruci nyimbo ciakwa ciothe ni uguciona hau niguo waciona hau no subscribe na Ngai witu ni egukurathima namba yakwa ya thimu uko wi kunene na no wende njuke nyine na ndakwira ni ngoragwo DMC njitagwo MC Chonjo kuria Mombatha no ngoragwo DMC ni 0725 720 574 0725 720 574 no ngeithie mutumia wakwa Ruci na ciana ciakwa Isaac na Devi na Bishop wakwa etagwo Samuel Njuguna na kanitha witwa Heaven Ambassadors
na praise and worship team othe ndamageithia thiini wa ritwa ria Jesu na Ngai witũ amũrathime makiria ndakena thengi muno mundu gutugithuku tukinyikiriria hihi he rwimbo rumwe ungienda gutuhuteria ruria we ukwenda rwimbo ruria ingĩenda kuhutia no nyende kuina rwimbo rugaga mwĩyakĩri kiugo kiugaga mwĩyakĩri wa nyũmba arutaga watũhũ Ngai atarĩ ho nĩguo rwimbo rũu Ngai nĩarũteithĩtie na nĩarũrathimĩte pia na nĩnjuga rũkĩndathima tondũ atĩ mwako ũngĩ mwerũ na gĩko na Ngai witũ no nĩarũtũrathima gũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Karibu. Asante sana. Wendaga utuhuterie rwimbo rũu kiugo kiugaga mwĩyakĩri wa nyũmba rutaga watũhũ Ngai atarĩ ho ũthingu wa mũndũ wa gũciarwo naguo nĩguo ndembũkangu mbere-inĩ yaku nĩndoka Mwathani nĩguo ũthondeke momora mwako ũrĩa warĩ wa tene njaka mwako ũngĩ mwerũ ũtarĩ na gĩko iguo ingagie watho ũrĩa wathanire rĩrĩa Musa ndungata ya Ngai ahurũkire akĩhurũka ũhoro hamwe na maithe mao Jehova nĩoimĩrĩire Joshua mwana wa Nuni akĩmwĩta keri-inĩ nĩgetha maranĩrie. Thank you muno niĩ ndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera na wacoka kũrĩa gĩcũa-inĩ ũtũgeithanĩrie mũno. Nĩngũgeithania mũno na ũgĩcere Mombatha nĩtũmwendete mũno gũcera kũrĩa tũramuona kiria nĩguo na Gĩkũyũ nĩ ingĩrĩte mũno nĩguo na Ngai amũrathime mũno. Thank you muno niĩ ndakena mũno Asante Mombatha ĩyo nĩ ngũcera ona ngĩone kuma rĩrĩa njĩrĩga ndĩna tũmĩaka we iterĩga Mombatha cera ũnyue madamu maĩ marĩa metagwo madamu kĩrabu no nginya athiĩ no nginya anyue nĩgĩteithagia higo na ngĩthiĩ kũrĩa mũthanga-inĩ no gĩthiĩ mũthanga-inĩ wĩthambĩre kũu kĩrabu nĩ ndakĩendete mũno na mũhogo twaimĩra maĩ-inĩ twakoraga clips cia mĩanga kũu hũgũrũrũ-inĩ itinangagio nĩ andũ me kũu me wĩra ũcio mũno na mĩanga ĩyo ndĩkoragwo na mĩri nĩkĩ mĩanga ĩyo ĩkoragwo yumĩte kũ twĩgu andũ arĩa nĩ ũgĩ na nĩ maikaranĩtie na mĩanga clips cia mĩanga ũrĩ ngagĩũka Mombatha. Karibu sana we woka Mombatha no ũkũnyona tondũ niĩ ngĩkoragwo kũu nĩguo na ngĩnjĩtĩkĩre nĩ gũgwĩtĩra kĩrugũrio gĩakwa kĩa rwĩmbo rũu mweri ũyũ mweri 25 ũyũ wa 11 harĩa kanitha-inĩ Heaven Ambassadors Gospel Church ũkaumĩra house spot nĩ tũgakorwo tũcorete coka wa kũingĩra kanitha-inĩ ũkĩũra namba yakwa nĩ 0725 720 574 mũthenya ũcio woka nĩ ũkandathima na Ngai witũ agũikaragie na thayũ na agwĩke maũndũ mega mweri 25 mweri ũyũ harĩa kanitha wa Heaven Ambassadors Bomboruru Sport. Thank you. Ngai amũrathime. Amen. Mwĩroreri nĩ twakena tondũ wa ũguo wetĩkĩra gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkengakenga nĩ njũĩ nĩ wagĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na we ũkoragwo Mombatha na nĩ ũratuona na hihi wĩna njirani yaku hau atoĩ atĩ Gĩkũyũ TV nĩ yakinyire Mombatha nĩ wakĩigua mũndũ gũtũgĩthuki nĩ atwĩra na nĩ arutagwo ira haha aiga atĩ Gĩkũyũ TV loud and clear kũrĩa Mombatha koguo nĩ wega wĩre ũcio mũriganĩtie ethe Gĩkũyũ TV ũkonda mĩonaga nĩ tondũ nĩkuo kwĩna maũndũ mega. Niĩ ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ gwĩtwo Joseph Irongo aranjĩra nĩ ihinda rĩa kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro nĩgetha akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ na noguo ngwĩka niĩ tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ cihanda thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkengakenga handũ-inĩ ha Joseph Irongo na Ibrahim Mushiri ngakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega nĩtũkwendete tuonane mũthenya wa rũciũ ngetũma